Good. Karibu ororenge thiini wa session ya Inoro TV ni twacokerera thiini wa gicunji gitu gia keri muthenya wa umuthi gia tabarira ya onjoria na uthunduri. Ni ndona message cia nyingi muno ciegie gicunji gitu kia mbere. Asanteni sana. Mutugi Oscar ni ngatho ni ndakuona undu umwe na muthuri ugwitwo Muriu. Asanteni sana. Ni ndona mawoni manyu. Tuko tukiruga ciegie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ kũhanĩkĩte, na ngwĩciria ataaramu a kĩwonjoria makoragwo makiuga atĩ thayũ nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ gũtwarithia na mbere wonjoria wa bũrũri, na nĩkĩo na mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Gaciĩ akorwo agĩtũbundithia na akorwo agĩtwĩra hihi mogwati marĩa maronekana ma kĩwonjoria kuma na mĩrũrũngano ĩno nĩ marĩkũ. One, kũrĩ bũrũri na ningĩ kũrĩ nginya onjoria a gĩkĩro kĩnini. Karibu sana ndagĩtarĩ thĩinĩ wa session ya Inoro TV, na itanathiĩ na mbere nyambe ngwĩre pongezi sana. Nĩ ndona na wamũrwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ Gavana Sakaja, wambe ũgĩtwĩra hihi wamũrĩrwo gĩturwa kĩrĩkũ na wĩigĩrĩrĩki waku nĩ ũrĩkũ? Thengiũ, na njuge hingo ciothe nĩ ngenaga nĩ gũka gũgĩshare knowledge. Nĩ ndaheo gĩtĩ kĩa economic advisor harĩ thirikari ya Gavana Sakaja, koguo no ũtwarithia hihi harĩa twatigĩrĩire. Ndagĩtarĩ, ngakĩhoka nĩ ũkĩrutĩra aikari a Nairobi wĩra mwega, na twambie gũtwakorwo twarĩkĩrĩria naho ũhoro ũkonainie na mĩrũrũngano nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Hihi kũrĩ bũrũri mogwati marĩa maronekana, ũhoro wĩgiĩ mũnganĩria wa kĩmbeca kũrĩ KRA, ũhoro wĩgiĩ onjoria kwaga gũthiĩ mawĩra kũrĩ makambuni, hihi mũthia wa ũhoro mĩrũrũngano ĩno ĩrakorwo ĩkĩmocia ũtonga wa bũrũri na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Economy nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very sensitive na twĩtaga political environment, na hingo ciothe kũrĩ the political environment predictable nĩ ĩhotomagia ũkũria wa economy. Kĩndũ kĩa mbere ũmenye Kenya nĩ ithuĩ the logistic hub ya East Africa. Kĩo tugaga Kenya ĩngĩathimũra mabũrũri mau mangĩ manyitaga kĩhuti Mombatha, koguo tutete mũthenya mũgima ta ũcio nĩ kuga the effect ĩraigwo within the region. Number two, nĩ hĩndĩ tũrĩ ĩrĩa tũgĩtaga high season ya tourism. No wamenya twĩna outbeast migration ĩrĩa yũkaga in August. Na wagatatũ, onjorithia a kuma na nja arĩa tũgĩtaga direct foreign investment nĩ maroraga makona the political environment yana ta gĩkorwo ti predictable, then nĩ kuga no Kenya no yage gũtuĩka competitive harĩ ũigithia. Nationally, ũtonga wa bũrũri nĩ gũkũrio ũkũragio ũrĩa tũgĩtaga GDP. Koguo mũtete mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩrĩ nĩ kuga angĩkorwo GDP itũ nĩ 16 trillion, ũgĩkĩheria kiumia na Sunday, turauga roughly no mũte kĩndũ hakuhĩ billion 20 harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri. Nayo KRA no yage kũngania kĩndũ approximately kĩndũ billion 2. Ũngĩkiuga Nairobi nĩkuo kũrakĩrĩ na maandamano maingĩ mũno, nĩ kuga na nĩyo contribution about 25% to the GDP, no ũkĩone Nairobi no tũte kĩndũ hakuhĩ billion 20 cia thoko kana ũtonga wa bũrũri. Naguo harĩ mũndũ wa kawaida, maandamano macio kaingĩ mathiagĩra barabara, na nĩguo ĩkoragwo ĩrĩa tũgĩtaga small and micro enterprises. Koguo mũndũ ũcio ndanendia, indo ciake nĩ ciacinwo. Koguo hathara yothe no ĩkĩ impact kinya livelihood na households iria irayaga na enterprise icio. Na tukiugaga 80% of employment ikorwo harĩ the informal sector. Ũngĩkiuga o mũndũ household ikorwo na andũ ana directly arĩa ũrahe irio na kĩndũ kĩngĩ 6 indirectly arĩa ũrakĩhe mara depend na biacara ĩyo, no ũkĩona the impact harĩ the households. Koguo maandamano harĩ the economic environment ti mega. Nĩ wahutia ũhoro wĩgiĩ onjoria nini arĩa makoragwo kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya barabara,
aya nĩ mama mboga, mwendia wa matunda, mũtwarithia wa bodaboda, onake ndarakĩroka wĩra. Hihi we gĩkĩro-inĩ gĩake eta mũndũ individual kana ta mũndũ kĩũmbe, mĩrũrũngano ĩno ĩramũhutia na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ economically? Kuga ndũnagĩa na kĩndũ mũhuko, na probably andũ acio makorwo makĩani mbeca iria magũthiĩ hihi kũgũra irio na maũndũ marĩa makĩhũthagĩra nyũmba-inĩ, kuga then aingĩ no mage kĩndũ gĩa kũrĩa kana ona kĩongerere kinya ngombo, tondũ hihi nĩ ũgwĩthiĩ ũgĩkombe ũkĩonecia makĩrĩ na marũni makĩoete kũrĩa makĩoyaga makurubu-inĩ ngumbato. Nĩ kuga hakuhĩ nĩ gũ-contribute gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ kwaga kweheria andũ kuma ũkĩa-inĩ ũkĩambata igũrũ. Ndagĩtarĩ twakoretwo twauma thĩinĩ wa mũrimũ wa COVID, tũroka gĩthurano, tũragĩa na ng'aragu nene mũno ĩratũthumbũrire, mĩrũrũngano nĩ yoka. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maya mothe harĩ onjoria makoretwo biacara ciao cithiĩte thĩ, angĩ ciao nĩ icinĩtwo, angĩ ciao nĩ ithirĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa hihi mathĩna ma kĩmbeca. Rĩrĩa bũrũri ũgũthiĩ ũhorere rĩu gũkorwo atĩ gũtirĩ na mĩrũrũngano, kwĩna thayũ, gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ ng'aragu, he mũndũ ũkwenda gũkĩra werũ kĩbiacara, hihi ndionete ũngĩmũtara enda kwarahũka, nĩoe ngombo kũrĩa kana bengi-inĩ kana sacco kana gĩtatĩ, na kana hihi ona tuge gũkĩoya ngombo ta icio nĩgetha akorwo akĩarahũra biacara yake rĩngĩ werũ? Well, rĩmwe nĩ twagaga kuga hihi hingo ciothe solution ndĩkoragwo arĩ gũkomba. Rĩmwe mũndũ nĩ tũgĩthomithia kana ũhoro wa biacara kana entrepreneurship, nĩ tuga kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno harĩ biacara nĩ ũkorwo na value proposition ĩramenyeka nĩ atĩ ũrenda gwĩka. Na value proposition nĩ rĩrĩ, tũragia nĩ benefit ĩrĩkũ ndĩragĩa ndagũra service ciaku. Na kaingĩ nĩ tugaga andũ nĩ matigire kũgũra indo na services, andũ magũraga benefit. Koguo no mũhaka mwonjoria wothe ambe amenye kana ũrĩa ũtumaga njuĩrĩ, kana ũrĩa ũcinaga mbembe, kana nĩ mama mboga. Na nĩkĩo wonaga rĩu kinya mama mboga nĩ mamenyire the value proposition kuga atĩa. Ũkoraga harĩ ũmwe ũrendia mboga harĩa, no harĩ ũngĩ ũtinangagia na akapack na agathambia. Atĩ benefit iria ũradrive nĩ atĩ woya ũthiĩte kũruga. Wakerĩ, loan nĩ gũkũringana na the cost ya loan, tondũ ũngĩkĩoya loan rũritũ rũnene no rĩhotomie biacara yaku, no ũkorwo hihi ũkĩmenya woya loan nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka naguo. Nĩ ũronire interbanking rate yagĩtwarwo igũrũ to 10.5% nĩ MPC kana tũgĩtaga Monetary Policy Committee ya CBK. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkombi wa loan harĩ mabengi mainstream nĩ ũrathire igũrũ, tondũ mbeca iria ũngĩheo nini mũno, percentage ya njoherera nĩ kĩndũ 14.5%, na kũringana na your credit worth kana rating. Angĩkorwo ũrĩ CRB-inĩ, angĩkorwo ndũrĩhaga, then nĩ kuga ũgũkomba na mbeca nyingĩ, ũgũkomba na interest na nene. Koguo probably no ĩkorwo thogora ũrĩ mũingĩ, na hihi ona ũngĩthiĩ bengi icio no wage kũheo tondũ hihi ndũrĩ na collateral. Na thirikari rĩu ũraiguire nĩ ĩrakomba kuma harĩ domestic, kuga nĩ crowdaga andũ out, atĩ mũndũ ũrĩa ũraheana mbeca cia bengi hihi nĩ prefer kũhe thirikari, tondũ ndĩngĩ default, hatirĩ na cost ya gũkĩoya loan. Koguo hihi kaingĩ nĩ tugaga sacco, tondũ nĩ ikoragwo na favorable interest rates na ngurubu, na of course gũkĩrĩ kinya na hustler fund. Koguo sacco, ngurubu, hustler fund, kũrĩa loan rũtarĩ goro mũno, especially kwa biacara ici nini. No angĩkorwo ũkĩrĩ na kĩndũ ũngĩtwara heo security, no ũgĩthiĩ bengi. Na loan wakĩoya no mwaka ũkĩ-reorganize biacara yaku, ũkĩrore cost ciaku na ũrĩa wĩkaga, na hihi nĩ tũkĩraga mũndũ no ũkĩ-diversify wĩke kaũndũ kangĩ nĩgetha ĩkũrehere income ĩngĩ. Asante sana ndagĩtarĩ, nĩ watũthomithia wega, na o toguo waiga twĩke mathabu rĩrĩa tũragĩthiĩ mĩrũrũngano, tũkorwo tũkĩmenya atĩ ĩna mogwati maingĩ
gũkĩra hihi mawega marĩa ĩngĩcoka ĩcũngĩrĩrie kũrĩ bũrũri. Noguo wakiuga na nĩguo tuge tũkĩambĩrĩria atĩ thũ nene mũno ya ũtonga wa bũrũri na gũkũra kwa ikonomi ya bũrũri akoragwo arĩ rĩrĩa gũtarĩ na thayũ wa gĩũteti, na ngwĩciria hau ateti tu nĩ makorwo makĩnyita na mũndũ akorwo akĩmenya itemi rĩake nĩ rĩrĩkũ harĩ gũkorwo atĩ ethemane na mĩrũrũngano, na kana nĩ agũthiĩ mĩrũrũngano akorwo hihi agĩtigĩrĩra atĩ ndarathũkia kĩndũ kĩa mũndũ. Asante sana ndagĩtarĩ, nĩ ngatho. Mĩrũri ngwĩciria no akĩigua ndagĩtarĩ akorwo agĩtwĩra, koguo rĩu ũmenye na nĩ ahutio na hau ha ngombo, ũkĩmenye rĩrĩa kũrĩ horera bũrũri-inĩ kana ũkuoya ngombo bengi kana sacco gĩtatĩ-inĩ ona kana ũgĩtegera na ngombo icio. Asante sana. Handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo, mũndũ ũgwĩtwo Wanja wa gũkũ my producer, mũndũ ũmwe na my cameraman etagwo Sean, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Aikari a kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi, tũtiĩrĩgaine na inyuĩ. Nĩ ngũcera nyone ũrĩa mũragĩthiĩ na mbere na mawĩra mwena ũcio. Gũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana kũrĩa thĩinĩ wa thoko ya Stocks Exchange, nĩgetha ũmenye kũrĩa ũgũkĩigĩrĩra. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbembe Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gũthũkũma. Nĩ ngatho.